Kwĩragwo gũtirĩ kĩndũ gĩthĩnagia mũndũ ta cira kana mũrimũ. Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩambĩrĩria harĩa kaunti ya Nairobi, twaungurania matũra twathiĩ mwaka ũmwe nginya kaunti ya Kiambu, itũra rĩoĩkaine ta Mũgũga. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũcere mũciĩ ũyũ nĩ amu thutha wakwa hena irima tiria maĩ, rĩrĩ nĩ irima rĩa kũhurũkia mwendwa wao. Hihi nĩkĩ nginya gwa kahinda gaka irima rĩrĩ rĩtarĩ rĩahurũkio mwendwa wao? Ta ikara thĩ tũigue rũgano rwĩ haha rwakĩhana maithori rwa nĩkĩ bamĩrĩ ĩno maregire kũhurũkia mwendwa wao. Ningĩ gũtarĩ banga gĩtwo Wandua wa Mwangi. Ya marĩtwa njĩtagwo Teresia Njũra, njiarĩtwo mwena wa Mbagathi, na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo, na tũgathama gũkũ tũgathiĩ Kĩrĩma-Mbogo, na twathama gũkũ twathiĩ Kĩrĩma-Mbogo nĩ twaheirwo tũburoti nĩ Uhuru, na twahetwo tũburoti tũu tũtithikanaga. Hĩndĩ ĩrĩa sister itũ arwarire thanakinya hau ha sister yaku we, mũthenya wa Monday nĩguo twacemanirie nawe kũrĩa Thika level 5. Hihi no wambe ũtũtarĩrie kũrĩa Thika level 5 nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo? Kũrĩa Thika level 5 twathiĩte kũgĩra signature ya mũico twarĩtwo tũgĩre nĩ kana tuoye mwĩrĩ on Tuesday, na rĩrĩa twathire tũkĩrwo ti njaine, na nĩ twarĩkĩtie kwenja irima, rĩu tũgĩcanganyĩkĩrwo, twaimire kũu ũtukũ na tũtiahotire gũtĩria mathiko. Nĩ mwĩrĩ wao? Mwĩrĩ ũcio nĩ wa sister yakwa ũrĩa ũnũmĩrĩire, etagwo Rose Ndinda. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na mathĩna ma mbeca, mairie kũmũthika, mairie kũmũkua, na mairie thibitarĩ level 5 ICU. Nĩ tũkoretwo na mathĩna macio, na nĩ twagĩte andũ a gũtũteithĩrĩria tondũ andũ nĩ marutĩte mbeca makagerania, nginya rĩu tũkona nĩ ta makinyĩte mũthia tondũ matirĩ na kĩndũ. Tondũ nakuo gũkũ gwitũ, gũkũ Mbagathi nĩ kũrĩa rũĩ rũiyũraga rũgakua indo ciothe.
ona irio gutire ona wathi kuririra mundu gutire irio cia kuria guku tondu mai ni mokire mamuyura na magikua indo ciothe guikaritwo uguo riu andu aria mangihota guka guku ringi mundu ona goka na mai na ringi ciringi 50 riu karigwo ciringi 50 itingithika mundu na itingirio tugaikara uguo twetereire Ngai niguo turoigire tuthie tugateithio na kuu Thika level 5 twathi turerwo tutiikire tutifeigwe biru yothe ni tutigitie ngiri 140 igana ria 40 ni kana tuheo mwiri na twakinya hau ni umuthi ndinathi kuu ni ndumanire na ndatumana kimwana giake nikio giguthiete na kimwana ndigana gukiona thaici no ni ndona ta ndakiona gitina njira kana ni megwipire yothe kana matigiri atia guku tutire na ngari ya kumukua tutire na irio cia kurugira ona andu tutire na hama tutire atia twi hau guku tucanganyikirwo na mwiri wi level 5 General Kago na riu ni turoria muingi utwikiririo kindu tukihote kuruta mwiri kuria tondu twina thina muingi tondu gukuona aria makoragwo guku matiriaga tondu mari ya thina tondu ona kianda giki ni giekuirwo ni mai giothe twikarite uguo tutai na kindu na riu haha turamuthika ni haria twatigirwo ni mami witu o gacigo kanini tondu mami witu akuire tene na baba tugitigirwo gacigo kanini na tondu kuria kirima Mbogo gutithikanagwo nikio turokire kumuthika guku riu guku nikuo twatigirwo ni mami na ithu tukiuga gacigo gaka no tugatwega guthikana tondu tutikiri na handu hangi thutha na mbere. No ambe twire sister yaku arwarite ri na ni kuri ngiari murwaru? Sister yakwa anjiriirie gutahika na riri arikirie gutahika ni arwarire nda ngimutwara Caritas makindumanira makinjira ndimurute kuu ndimutware level 5 ndakinya level 5 ngigirio ngirwo ndigutwanya nake ndimutware St Murumba ndamutwara tugikoma muthenya umwe tukirwo tume ningi tumutware level 5 twamutwara level 5 nikuo athire akiadimitirwo ICU na agithinjwo ndaigana kuhona aturite athondekagwo kironda na ndaigana kuhona nginya riu ndagika ya muico aratutiga. Na kironda giki maramwirire ni giake kana murimu haco uria mangirigitaga ni uriku? Maigite ati ni growth ya reda na kanyamu gaturikiire nda karia tutoi ni kariku tondu ndagitari nicio ciatwiraga gaturika nda igitiriria nyama cia nda nikiru mahira maimire na marikia kuma magithi makimutwara thieta makimuruta nyama icio ciitikiirio riu ndaika iyo marahonagia kironda na ndaika ya muthia aragitutiga ekuga kiria ICU. Arakoretwo arwarite kwa ihinda rigana atia? Anjire kurwara uguo na itherwo akiuga ni answers 2020 no ndahinyagiririo na ndari ahinyiririo tondu ona arwaraga thiku igiri ukona no araruta mawira make kogo ndathia thibitari ni arakoretwo agithio thibitari agietha kihonia no ndaika ya muico riria arwarire agitahika saidi tukiona ni atahika muno tukimutwarare ku Caritas kuma Caritas riu niguo twatumirwo St medical tukirwo tuthie St Murumba kuma St Murumba tugithie medical ringi agithie akiadimitirwo riu kuu na agikoma. Ha ni watwira atiriri ati mwathi oke riu ni akihuruka na ni ukumutwara nginya mochari na maundu macio mothe? Ithu tutikoretwo na mundu wa gututwara mochari kana maundu ni undu wa nyihu wa mbeca tondu ona wathi kuwiragwo urute 500 na tutikoragwo nacio ithu tuthiaga kuririra biru wipirwo no tutire twathi kumurora kuu mochari. Kogo mutiwe kana ni igitwo wega? O hindire ya muthia no gutwathire tukimuiga no tutire twathire ringi kumurora. Guku ni sister yaku ciaritwo muri andu taigana na nere kumenya igana meho? Twaciaritwo turi andu 9 no ni mahurukangite magatigara ta 5 uguo. Riu turari sister ithatu na mwanake umwe na riu mwanake ucio umwe ndari haha hakuhi na sister umwe ndari haha riu no cio rahurukire. Meko
sister ũcio ũmwe ena kũrĩa Ikamba. Aya nake mwanake onake ena kũu. Alafu rĩu nakuo gũkũ tũikaraga na gũkũ kĩrĩma Mbogo. Tondũ ona nyũmba ĩno ũngĩhingũra ndũngĩkora ĩna kĩndũ. Rĩu ĩno no twamĩigire o ũguo ya gũtũteithagia maũndũ ta maya. Rĩu sister ciaku icio ciho na brother icio ciaku nĩ mũranyitanĩra maũndũ-inĩ maya? Tũranyitanĩra no matirĩ hinya. Makoretwo matarĩ na hinya wa mbeca. Tondũ marĩma rĩu ta rĩu brother ũcio wakwa mũkũrũ marĩma gũkũ Kĩanda, irio ciakuo nĩ maĩ magĩikara ũguo matarĩ kĩndũ. Na sister waku nĩ arĩ mũhiku, nĩ arĩ na ciana? Ararĩ ona mwana ũmwe tu. Ndarĩ mũhiku? Aca ndarĩ, ahikĩte na gũkũ Ikamba na akiuma tene mũno. Rĩu mwana ũcio wake eko? Arĩ o haha. Reke twaranĩrie na mwana wake, nĩ watwĩra nĩ mũhetwo waiver ya mũkerwo mũrĩhe ngiri cigana? Tũkerwo tũtigĩtie 140. Initially cirarĩ mbeca cigana? Ciarĩ 518. Rĩu ici 518 nĩ cia ICU? ICU tũrerirwo nĩ 140. Na rĩu nĩguo mũheo waiver ĩno rĩ, mwathire kũ nakũ? Twathire kũrĩa kwa cũcũ waka. Tũkĩrwo nĩ tũkũheo waiver kuma rĩrĩa etirwo. No rĩu tũtũrĩte tũkiritĩte hau na tũtirĩ twaheo. Rĩu ira nĩguo marathire marerwo citigarĩte atĩ tũtinarĩhĩrwo ICU nĩ arĩa marathiĩte. Tũrerwo tũtigĩtie 140. Koguo biro yothe ya mocarĩ nĩ ndĩhe? Mocarĩ ti kũrĩhe. Okay, waiver ĩno rĩ, tondũ ũratwĩra nĩ waiver rĩ, na uga ICU ti ndĩhe rĩ? ICU ti ndĩhe na mocarĩ ti ndĩhe, matirĩhĩte kĩndũ. Akoretwo akuĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Tuge rĩu ena ciumia 2 tondũ arakinyirie ciumia 2 ira. Na rĩu tondũ nĩ tũrona haha nĩ mwenjete irima rĩ, nĩgetha mwenje irima nĩ kwĩrwo mwarĩtwo mathiko mwaharĩrĩirie rĩ? Twaharĩrĩirie wa kerĩ kwĩira rĩu. Koguo nĩ mwerĩtwo nĩ mũkũmũruta kũu? Nderĩtwo ngĩre signature ya mũico. Ndĩrathiĩ kũu ndĩrakirita ndinaheo. Nginya gũkũra tukao ni mandi ni kana jamanie na inyuĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kĩagĩa na nĩ makĩmwĩrĩte mũgere signature mwakinya kũu gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ mamũheire gĩtũmi kĩrĩkũ kwa kũmũnengera signature? Gĩtũmi kĩrĩa matũheire matwĩrire atĩ bill ĩyo nĩ nene na ndĩteng'agĩrĩrwo ũguo twarithagio kahora. Na ithu tukona tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ warĩ kĩrĩa tukona tũngĩhota gũkorwo buthĩire kũu. Tukenda matũnengere na ihenya tukamathaitha no matigana gũtũnengera. Tugaikara ũguo twĩcirĩtie rĩu ũrĩa tũngĩka. Rĩu mũbango mathiko mwatharũria andũ nĩ mwamerete mathiko macakaya no marathiĩ na mbere? Macakaya rĩu andũ nĩ matigĩte gũka. Tondũ nona rĩu ũndũ wabangwo watĩrio nĩ ũkoragwo na thĩna tondũ monaga nĩ makinya mũico. Rĩu matiroka mokaga o tũmũndũ tatũ ũguo magathiĩ. Macakaya marekagĩrwo gũkũ kana kũ? Macakaya twekagĩra kũrĩa kĩrĩma Mbogo. Tondũ gũkũ gũtirĩ andũ aingĩ. Yani gũtirĩ andũ aitũ. Tũikarĩte ũguo. Araikaraga kwe sister ũcio waku? Tũraikaraga nake kĩrĩma Mbogo. Nyũmba ĩmwe? Na rĩu mũbango wanyu rĩu nĩ ũrĩkũ rĩu kumania na hau mwakĩrwo mũtigũkĩnengerwo mwĩrĩ? Mũbango witũ tũrabangĩte tũngĩona mbeca no tũthiĩ tũmũrute tũke tũmũthike tũngĩona ũteithio. Na kwa ndagĩka ĩno mwĩna mbeca cigana? Ndagĩka ĩno rĩu tũtirĩ na mbeca rĩu tiga twetereire ũteithio tondũ ona tũrutagĩrwo o 50 mũndũ agoka na 50 oka na 50 tukagũra irio tondũ tũtirĩ na irio cia kũrĩa na maĩ. Na hihi nĩ mũgeretie gũkinyĩra maybe MCA MP a area yanyu? MCA nĩ marageretie gũteng'erania. No rĩu nĩwona wathiĩ kũu ũkerwo weterere. Rĩu ũgeterera twerĩtwo kuma rĩrĩa etirwo tweterere no tũtigana ũteithio tũgatigania namba cia thimũ kũu tũgathiĩ na MCA kũu tũtigana gũteithĩka. Na indo ta ithandũkũ nĩ mũragũrĩte? Tũtigũrĩte tũtirĩ na mbeca. Rĩu ndio mũgĩbanga mathiko Tuesday rĩ?
na mwabanga na irima rĩa kĩenjwo rĩ mũtiagũrĩte nginya ithandũkũ mũtia mũharĩirie kũnengũrwo mwĩrĩ mũthike atĩa Tũigaga tũngĩona rĩu wenjete irima tũkona tũngĩona o ithandũkũ na ngĩkorwo nĩ rĩa bei ici no tũke tũthikane tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ mbeca nĩcio ciraga. Kanitha nĩ mũrathiaga kana hena njĩra yothe kanitha mũnyitĩrĩire? Kanitha ĩrĩa arathiaga ndĩrĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo marutĩte ngiri ta 5. Ngiri icio 5 tũkahũthĩra nĩ ũndũ wa kũrĩa na ũkona rĩu tũtirĩ na kĩndũ. Koguo Chuma Moto ndona twarie na mwanake wake nĩguo nake agĩtũtarĩrie kuma mwena wake hau nĩ hagũkorwo hega. Ona tanarĩra mwanake wake nĩ ingĩenda ũtarĩrie ũrĩa mũrakenda mũteithio na ũkĩheane namba yaku ĩrĩa mũndũ angĩenda gũtũma ũteithio angĩgĩtũma nayo. Rĩu nginyania na hau no tũhoe ũteithio o mũndũ wothe ũrĩa wĩna kĩndũ agatũikĩria nĩ kana tũhote gũthika sister itũ tondũ nĩ tũikarĩte kahinda kanene tũtarĩ twamũthika na tũtirĩ na kĩndũ thutha na mbere tũikarĩte o ũguo. Namba yakwa nĩ 07 22 37 21 22 07 22 37 21 22. Mũndũ angĩtũma kĩndũ angĩrutuma rĩtwa marĩkũ? Teresia. Mothe? Teresia Nzula. Matatũ? Bithi. Bithi. Teresia Nzula Mbithi. Kamĩcokere rĩngĩ? 07 22 37 21 22. Teresia Nzula Mbithi. Teresia Nzula Mbithi. Yes, tũkĩaranĩria na mwana wa mũtigairĩ nigetha nake akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa gũthiĩte na mbere. Tũmaririkanie irima rĩrĩ haha ũguo nĩ rĩrĩa maraenjete na kwa thaa ici by the way nĩ rĩihũrĩte maĩ, koguo reke twaranĩrie na mwanake wake. Yes, karibu. Nĩguo Agĩkũyũ. Nĩngũgeria gũkĩaria ndĩ Mũikamba rĩu nĩngũgeria. Ũgũkĩambia na marĩtwa maku? Niĩ njĩtagwo Dennis Mbithi na ũyũ arandigire nĩ my mom etagwo Rose Dinda na arandigire ndĩ horu mũno nĩ tondũ ndirebangĩte maũndũ maya na ũrwaru nĩ ũratũrĩire mbia nyingĩ rĩu nĩguo ũrona tũkĩte kwĩ media kũhoya ũteithio. Hihi mũciarĩtwo mũrĩ igana? Niĩ gwitũ mami aranjiarĩte ndĩ iki. Hihi no tũtarĩrie anjĩrĩirie kũrwara rĩ? Kuma ndĩrĩ o mũnini nĩ ndaiguaga nĩ arwarĩte lakini kũigua na andũ angĩ rĩu ndĩraiguire yakua nĩ yahithaga mũno rĩu lakini rĩu mwaka ũyũ nĩguo arahinyire biũ lakini kuma o tene nĩ arĩ o mũrwaru. Nda yake nĩyo yarĩ na infection rĩu ũgakora ndangĩthi kĩoro rĩu indo icio cigĩtwĩrĩkĩra nda twathiĩ scanning nĩguo yonekire nĩkĩ tukĩrwo ena infection ya liver, kidney, large intestines indo ciothe. Na rĩu tukĩgeria kũmũtibu nĩ tondũ tuonaga nĩ ekũhona tũkĩhũthĩra mbia citũ nginya nĩ twateithagio no andũ arĩa matũĩ cigĩthirĩra mbiro-inĩ ya ndawa. Rĩu rĩrĩa arakuire tũronaga NHIF nĩ kũmũrũgamĩrĩra twathiĩ tũrakora mbiro nĩ nene twathiĩ kwa NHIF tũrerwo ĩrĩhĩte o 105 tũrathiĩ kwa social workers marageria gũtwĩthĩra nĩ marekire o wega maratinia ciratigara ta 140 tũrerwo icio rĩu nĩ cia ICU ici marawĩthire nĩ ta ndawa iria arahũthagĩra lakini mbiro ya ICU maratwĩrire ĩyo no nginya twĩrĩhĩre na tũtigarĩtie kĩndũ. Rĩu no hoye mũndeithie tondũ thaa ici ndiũĩ ũguo ingĩka. Thaa ici mũrabatara kĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩhurũkia mamu wanyu? Ingĩona mbiro ya kũrĩha kũu mbia ingĩrĩha kũu hau hangĩ no tũmenye ũguo tũngĩka nĩ tondũ mbiro noyo changamoto nene. Nĩ cigana? 140.
Hihi uhoro wigie mbire ya mocarĩ nayo ikinyĩte cigana? Rĩu tuge thaa ici no ĩkore ta ngiri 15 nĩ tondũ ahurũkĩte kũu wiki ta 2. Na ithandũkũ na mĩbango ya mathiko nĩ mwĩkĩte budget yothe ya kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ ũndũ wa mathiko? Rĩu rĩrĩa twerire nĩ twawĩvĩrwo nĩ twageretie kwaria na andũ ma kanitha, MCA wa gwitũ agĩtwĩra twarĩkia maindo ma thibitarĩ megũtwethera indo ta ithandũkũ na matũkomborere ngari cia kũgĩra mwĩrĩ. Lakini rĩu nĩ ĩrabindire marũgamie ona tuma na MCA kũu thibitarĩ twageria biũ, lakini matwĩra indo ta icio no nginya cirĩhwo nĩ tondũ citirĩhagwo na NHIF kana waiving. Na hihi rĩu we mũgĩtigana na MCA akwĩra atĩ tondũ nĩ akĩigua indo icio itikĩrĩ na waiving? Rĩu nĩ twageria anjĩra rĩu indo tũngĩka itharambĩ nĩ tondũ nĩ ageria kũhũrĩra gavana wa gũkũ ndanoya thimũ. Rĩu ndona anjĩra rĩu no twĩkĩre harambĩ nĩ tondũ ona nĩ tũgeririe kũu ekuga atige taitũ yake marega. Koguo MCA uma ready gũtiga taitũ yake? Mauga matioyaga collaterals. Mũrau nĩ wakĩigua nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũyũ nĩ mwanake wa ũcio rĩu wĩ mocarĩ ũrĩa ũragĩtuĩka ndagĩthikĩtwo na irima rĩrĩ rĩgĩkoretwo rĩkĩenjetwo hana ndakoretwo akĩhurũkio, na nĩwe tũrakorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ tuma na sister kana tata wa mwanake ũyũ na nake nĩakorwo agĩtũtarĩria hau ũguo. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau niĩ no nyende tondũ nĩ njũĩ nĩ mũiguanagĩra tha na nĩ njũĩ nĩ mũteithagia. Ta haha nĩ handũ harĩa wagĩrĩirwo gũteithia biũ, na nĩkĩo ngwĩra nĩ wega ũgateithia handũ ta haha nĩgetha nawe ndũkanekore ta haha, tondũ ũngĩkorwo nĩ wateithia ta haha Ngai ũthiaga gũkinya handũ ta haha Ngai akaririkana handũ wateithĩtie agakũhatũra handũ hau. Koguo wewe watũrera wĩ hau no ngwĩhoe tũnyitĩrĩre family ĩyo, tũnyitĩrĩre mwanake na igua ciarĩtwe wa mũmwe nĩwe wahurũkire na ndio ona ndatwĩte ndiĩ kana rũtũra aruta wĩra ũrĩkũ na ũrĩa akawagĩka na ũgĩkorwo kũruta wĩra ta ũrĩkũ ũguo. Nĩ ndĩrarĩkĩtie thukuru rĩu ndĩrarĩ hustler wa kũrĩa mtaani, rĩu ũgakorwo o kĩrĩa ndona nĩkĩo tũrarĩaga tondũ biacara yake nĩ yathiĩte thĩ, nĩyo yarĩ tegemeo itũ. Lakini rĩu rĩrĩa biacara yake yathire thĩ ngĩingĩranga kũu hustle twa kũu mtaani, lakini rĩu citiraiganaga cia thibitarĩ. Na mwanyu kararuta wĩra ũrĩkũ? Ararĩ na nduka, lakini kuma time ya corona ĩkĩambia gũthiĩ thĩ ũgĩkora ndĩngĩhotaga kũmũrũgamĩrĩra. Koguo time ĩno yothe we nĩwe ũramũrũgamagĩrĩra? We gũthoma ũrathomagĩra kũ? Ndarĩ Kiambu Institute. Nĩ ageretie mũno kũnyitĩrĩra andwarĩte nginya college ngĩthoma wega, lakini rĩu ndarĩkia thukuru Kenya ĩno itũ mawĩra nĩ hinya kuona tondũ maratathi makwa makoragwo hau nyũmba. Thiaga kũ apply ngĩrwo nĩ ngũhũrĩrwo thimũ, ndirĩ ndahũrĩrwo, rĩu ĩbindaga ngahacwo kũu mtaani. Wĩkĩte kothi ĩrĩkũ? Electrical engineering. Na nĩ wa graduate-ĩte? Diploma. Na ndĩũgeragia gwetha wĩra gũkũ ũguo ta mabundi ma thitima ũguo? Rĩu ta kũu ndionaga wa bundi, nyonaga wa moko nĩ tondũ ũkoragwo nĩ andũ moainĩ maretana mawĩra, rĩu no thire nyandĩkwe wa moko. Na nĩ ũthiaga? Na nĩ ũivĩte wĩra wa bundi? Rĩu no thũkũme ona no njĩke wiring ya nyũmba, lakini electronics ndirĩ sawa, icio ndirĩ nda specify, ngoragwo specified na wiring. Koguo na angĩkorwo wĩ hau na no ũhe mwanake ũyũ wĩra, nĩ wakĩigua ĩkĩte electrical na electronics engineering diploma, koguo na angĩkorwo wĩ hau ningĩ no ũrutaga gwa Kenya Power tondũ nĩ njũĩ twĩna mafans maingĩ mũno makoragwo marutaga mawĩra ngũrani makoragwo department ngũrani ngũrani. Angĩkorwo wĩ hau na no wonere mwanake ũyũ kanya ga kũruta wĩra, no ũigua thaa ici rĩu atigĩtwo ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũiguaga mbogo ya nduĩki, rĩu nĩ ta mbogo ya nduĩki atigĩtwo ũguo rĩu mena tata wao, atigĩtwo wike, ndarĩ na mamu wao, baba wao ndiũĩ kana eho. Akuire ndĩrĩ o mwana ona ndimũĩ. Rĩu ndarĩ mamu wao, ndarĩ baba wao, wiki ũguo. Mamu wao nĩwe ũcio rĩu nĩwe arageng'ana gũthika, na angĩkorwo wĩna ũteithio wothe twambe tũteithanie tu tũthike mamu wao, na onake nĩ gũkorwo agĩtũhe namba yake nĩgetha ũngĩkorwo na wĩra ũmwĩtĩre. Namba yakwa nĩ 0746
43 53 94 46 43 53 94. Njĩtagwo Dennis Mbithi. Ndinda. Dennis Mbithi Ndinda. Kwa mwero-inĩ wake kĩiguĩra rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩ rũritũ mũno tondũ kuona atĩ nĩ mwenjete nginya irima nĩ mũrebangĩte gũkorwo mũgĩthika mũndũ wanyu arabu mũgagĩkorwo mũkĩgĩra mwĩrĩ mũgakĩrwo mũtigũkua mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa bill. Nĩ kaũndũ karitũ mũno chuma moto na nĩkĩo tũroria mũndũ wothe wĩ hau ũguo kĩrĩa wĩna kĩo angĩkorwo nĩ ciringi 100 angĩkorwo nĩ ciringi 10 tũkorwo tũgĩikĩrĩria family ĩno nĩ wakĩigwo nĩ ciringi 100 rĩa bote no ngĩka mathabu macio ũhoro wa bill ya mocarĩ biri ya mocarĩ tuge biri ya mocarĩ ona tuongerere 3,000 endi ũguo tondũ MC nĩ maugĩte makũrũgamĩrĩra ũhoro wa mathiko. Ona nĩ arageretie biũ akanjĩra nĩ kũngomborera ngari ta 2 cia gũkua andũ ma kanitha na family lakini rĩu ĩrabindire ambe arũgamie tondũ rĩu nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũkũwĩvĩrwo tondũ nderĩtwe ũguo lakini rĩrĩa ndũrathire nake ira ndĩrerwo citina wĩvwo cirawĩvire ICU no ĩratigaririo na ndirebangĩte. Irima rĩkĩenjwo warĩ gũkũ we? Nĩ ndokire. Na rĩu tũrona nginya nĩ ihũrĩte maĩ. Rĩora ndiũĩ ũguo gũgũthiĩ tondũ ona ndikũrĩonete ndoka thaa ici nyumĩte Thika. Koguo mwĩrĩ-inĩ wakĩigwo nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩkĩo tũrakwĩhoya we kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo family ĩno nĩ ĩrakĩenda gũkorwo ĩkĩhurũkia mũndũ wao nĩ wakĩigwo nĩ makĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno mbeca cie kũrĩa ICU mũndũ macio mothe mwanake ũyũ ndarĩ wĩra na nowe mwana wa mũmwe wa gũkũ ũguo koguo mũndũ kĩrĩa wĩna kĩo nĩ mũtũsupportaga na njĩra nene mũno na nĩ twagĩcoka rĩngĩ tũkĩhoya ũteithio wanyu chuma moto andũ aya nĩ matũsupportaga na nĩ njũĩ nginya kahinda gaka matigũgĩkorwo magĩtũrekereria mbeca icio nĩ ndĩna ma no tũcione nĩ wakĩigua nginya MCA wao nĩ arakĩrutĩire onake nĩ agũkĩrutĩire gwĩkorwo agĩcuria title deed nĩguo atigĩrĩre atĩ family ĩno nĩ yagĩkorwo ĩgĩteithĩka na ndiũĩ kana no ũkĩenda gũkĩarĩria MP maybe MP wanyu nĩguo ũkĩmwĩre kaũndũ. MP Alice Ng'ang'a ũngĩona message ĩno no ngene ũngĩndeithia tondũ thaa ici nĩ ngwamĩte na ona andũ aingĩ nĩ makwamĩte arĩa marageretie kũndeithia ona matirathi mawĩra tondũ marahoete rũtha moke mandeithĩrĩrie. Rĩu ũngĩhota kũndeithia ninane na gũthika mũkũrũ wakwa no ngene mũno na Ngai no akũrathime. Na hihi nĩ mwĩcirĩtie maybe gũkorwo na harambĩ kĩndũ ta harambĩ ũguo? Nĩ twekĩte kamini harambĩ kũu mũciĩ rĩu tũkĩona mbia icio twathire nacio kũrĩha thibitarĩ na ingĩ twahũthĩrĩte kũrĩha ndawa. Na pole sana na njũĩ andũ nĩ megũ-come through tondũ niĩ njugaga kaba gũteithia handũ ta haha ũrona nĩ ũndũ genuine kaba gũteithia ta haha na haha nĩho Ngai akũrathimagĩra nginya gũkĩra gũthiĩ kũruta kũndũ kũngĩ andũ marutaga mbia ona we angĩkorwo wĩ hau ũhũthagĩra mbia tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra mbia ruta kĩndũ hau he mbia iria ũbangĩte rĩngĩ onokorwo nĩ ta kũnyua mũthĩ ruta onokorwo nĩ 200 ũsupport family ĩno no ũikĩrie mbeca rĩu cia gũsupport ci mũkwenda cigere mwena cigere kwĩ aunty kana kwĩ we aunty ũraiga twenda namba ĩmwe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ general ngugaga atĩrĩrĩ cingĩre kũrĩ kĩmwana gĩkĩ tondũ no gĩakwa tondũ gĩtingĩhitha tũkĩrore kana nĩ tũgũteithania. Yes, aunty iga namba cingĩre gwĩ kĩmwana gĩkĩ no akĩgwĩra nĩ mamu wao mwanake ũyũ nĩ koguo nĩ gũkorwo agĩcokera namba yake no na namba ya aunty tũkugĩte ona nona marĩ o kĩmwe nake nĩ sister yake onayo ona angĩkorwo no nawe no gũikĩtie nayo ona ndĩrĩ na thĩna nayo waikia hau nĩ megũturanĩra nĩ andũ meke ciothe ciĩ mũciĩ no support main twamatu atĩ no ũchanĩrwo gũhetũkĩra kĩmwana gĩkĩ koguo kĩacokere namba yake nĩgetha thaa ici ingĩra kwa M-Pesa thaa ici nĩ hĩndĩ arauga namba yake mwandĩke hau ũmũtũmĩre kĩndũ thaa ici. Namba yako nĩ 0746 43 53 94 0746 43 53 94. Rĩtwa nĩ Dennis Dinda. Dennis Mbithi Dinda.
Dennis Bithi Ndinda. Ako mwirore kiria giothe ungikorwo nakio ciringi 10 kwira gutire mbeca nini kiuru no gifungo koguo reke tuikiririe family ino magikorwo magithika mwendo gutire kindu kiruo ta gukorwo ati mwena mwendo wanyu akomete moshari mugabanga ngina mukenja irima no mutire no hoti wa gwikorwo mukimuthika koguo ri no tunyitirire family ino na kwirago guoko guothe kuria kuheanaga nikuo kwamukagira na gutire gikeno gikoragwo kinene ta kuheana gukira kwamukira koguo we wi hau kiria giothe ukiri nakio reke tuteithiririe family ino tuga ino ni case genuine tondu ngina irima ni tukumuonia ri ha thutha witu na ri ihuire mai ni ruo runene muno kuona ati irima riria mwenjire niguo muthike mwendo wanyu ri ihuire mai koguo kiria giothe mundu enakio chuma moto reke maikirie family ino anora ginya gutire na macakaya koguo ti ati haria mukomweteire ati andu ni meguka kumurehera ki kana ki koguo na mathiko na mabangitwo gutire ati kiria gikario muthenya no kuria na gutire na bata ta makione tu mbeca cia gukiruta mwire wa mwendo wa mosari makihota gwaka muhurekia nigetha ginya maica tondu gukiragwo maica no ginya magithie na mbere uria gugithiete nigetha mwanake hote guthie na mbere na muturire wake no na angiko wi hau niyo kindu ngira tondu ni mwanake wi na hinya ni wega wi hau umwitire wira nigetha tigia tukimugirie maithori na ni njui tondu mafans makwa ni njui ni mugwika ati uguo mafans maitu ni ngihoya munyitire family ino na kiria giothe wi nakio no ngikona kiuria giothe no uturi no inbox hau uguo ni tukuona na ni njui ni mukunyimanyitirira na ni njui Ngai ni akumarathima ni ndirona kare no ndungi na ho ndimuririkanie mundu wothe angienda in fact ona gucerera family ino ni undu no mnya support to nginya gikorwo na ya mbeca ona mahoya tondu no maragibatara tondu it's traumatizing koguo ona ungienda gucerera family ino na mboyo iyo no yo kuhura na gukorwo kera ni ndemo nakio kana no to inbox ona ithwe by the way na ni ugukorwo tugikinyira family ino koguo chuma moto ona mundu no akorwo nginya na shopping yes no ugene muthenya ucio wa mathiko ni arakirugamira kiria gigakirio muthenya ucio koguo no hure namba ino ya Dennis ni akumicokera ria muico no umihure no akwerethere kana ona ya auntie ni megukwerethera kuria ungimakora na ni guku mwena wa thaitu muguka kuria agakorwo akihurukio ni mugutaririo hau ni auntie gitumi gia kuhuru Hello.